Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na mwiroreri wa Kikuyu Nation. Muthenya wa umuthi turakurehera mbica cia imwe kwa kuma guku nyumba nene ya iciriro iria ikiukene ta parliament na oho noho senate igikoragwo. Nguririkania ati gwa kahinda gaka ndereti iria iragikorwo igithie na mbere guku thiini ni ndereti igie kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Dr. Gachagua. Ni handu na Kikuyu Star TV getwo DPP ndina muruna wakwa haha onake ni akomba mugeithie kaira tugithiete na mbere. Geithika muno mwiroreri wa Kikuyu online media. Muthenya wa umuthi ni tukite agucera mwena wa senate ugo tukorwo tukimurehera maundu maria mara happen muciini uyu kwa hinda riri niguo munene kana munini wa bururi deputy president Rigathi Gachagua ana korwo akiurio kana agitwarirwo maundu maigoti ni kuria kundu gwetwo senate na ni agugikorwo agikiurio ciuria ni tugukorwo tukimo update tugukorwo tukimwira maundu macio mothe uria marathie na mbere. Wakahinda gaka mwiroreri wa Kikuyu Star TV hamwe na Kikuyu Nation ni ati ugitiri barabara-ini no ni ukigacirithitio makiria tondu mabitha a mbutu cia ugitiri ni uragikiona nginya thutha wako no maragikorwo magikihura patrol na nginya maragikorwo magithiungukanga guku uguo na hari uguo at the far end entrance eno ya guku mwena wa guthie na Mbunge ni kihingitwo kuona gutire mundu uragikorwo agitikirio gugikorwo agigiuka miene no. Nguririkanie kahinda ka mirurungano mundu gwitwo Kiarie guku ni gwagikorwo gugikingirwo ni Gen Z na magegecina na ngocira riu ngina kahinda gaka tondu kaundu gaka kegie deputy president gwikorwo Akihagurwo ni gagikoretwo created a lot of fire in the country na ngociria nikio makiwete measures cia gwitigirira ati gutire raia wa kawaida aragikorwo kihota gukorwo access mwena uyu hari ugu ukihetoka hari ugu uragikorwo ukionania dikio kana ni ID kana niki no nginya wonanie kindu gia gwikorwo ugigiuka mwena hi tugicoka thutha hanini niguo toko he mundu atakio niki kiragikorwo gigithie na mbere ni kuri na ndereti yagikorwo igitengemanio kuria mbunge-ini na ndereti eno yagikiugaga ati ni wega mutongoria wa munini wa bururi agikorwo Akihagurwo na ndereti eno ni yagikorwo igitwarwo kuria ndiwe kana no gitutaririe hihi ni ari kuma agikorwo magikiuga akiingatwo na no ni ari kuma agikiugira ni marakida kumuhonokia. Undu uyu kuringana na andu aingi ni ukoretwo ukiigwa makiuga ni political process. Ona andu aingi ni uraigwa makiuga this is a mob justice against one of them. Wana siasa anga ni mendete muno hari hena ngui cia siasa. Tondu ici no tugire kuringana na uria andu aingi makoretwo magikiuga guku online na tugithoma comments ni marauga this is a political process. Mahitia macio ni mahitia ma guthondekwo no aratake aria ingikiuga magikaga nao maundu macio tondu oko ni marakimenya ni arekite maundu macio marauga na ni maramutwarira kuria ti undu angike iko ne deputy president no muhaka hakorwo hena takagathi uguo riu gakathi kau niko riu gagiukite muthigana guku nginya agagikorwo agikinya guku senate na ni agokorirwo magitwara motion kuria Mbunge uria motion uria wahocokire ugikirwo debate na gituika nginya wa gugithi gucirithio kuria na Mbunge 281 magituika agovote ati matiramwenda akorwo nwe munini wa bururi wa Kenya haria eragwo ati maundu mamwe maria atuika gekite muno ni ukabira na gukorwo ati no region imwe arakorwo agicerera ya Mount Kenya wagituika ni president wa Mount Kenya ti president wa Kenya yothe no nake ni aritarietire oko ni weroreire debate kana ni weroreire kindu gigwitwo press conference ekire kuria mwena wa Karen mwena uria wa Bodera Ufa Rift Valley ni atuikire wakuga ati ni kugirio agiragio ni aria me hakuhi na president guthie kuria tumone president makamuthukiria makamuma ndege magagika maundu maingi ma kumu disappoint akaremwo ni gukorwo agithie kana guthie kuruta wira wake ta deputy president na ni ukiwega mundu ndagekigirio guthi kwao riu agakiona hari ingi githi kuruta wira ni gwitu na nie ngiona woni wakwa ta nie kiumbe ndirona ni undu ni ta Rigathi Gachagua tumagirwe bathi tu ya guteithia munene witu kana president witu akinye power-ini tondu warora wega kana warora maundu maria nginya wira uria heirwo akorwa na kindu ta kindu gigwitwo njohi
kurwa na maundu macio maundu ma kahua ni maundu maingi macio me Mount Kenya koguo ni mabangaga uria magoka moni andu ni ma mundu arutagirwo andu Mount Kenya we koguo ni takari kaundu kari gabange ona wathikiriria ateti aingi na commentators aingi makiaria marauga ni undu wabangitwo wa guka uhatiririe mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua koguo ono muthi Senate kiria twetereire muno igiuga hakwa na woni wakwa ni ati ona handa kuhota kwirigisha kindu kingiteithia Rigathi wa Gachagua ni igoti ona igoti ringithie rinainio kidogo ringi no ukore justice rina twika ya kuhitukio tondu kwaria na tungiaria uma na tufuatirire maundu macio na tuone nginya uria Mbunge aria twathurire meumiririe muthenya ucio ni turona piu yari it is a political process ni kuraumirire nginya angi maraugaga ati ni kurihwo marihirwo uria urari nginya kuria radio-ini imwe ya guku gwitu Gikuyu-ini arauga ati ni marihagwo 700,000 na allegations ni ikoretwo ikuo ugatwika nginya hangi makirihagwo milioni cigana ona aria ni independent niguo mahote gukorwo magi support motion uyu na warora wega taru president witu ndari akorwo akiaria undu ucio kuonania ati oguo kurerwo nowe uraruta orders kuma kure iguru na uria tukoretwo tukiona parliament ikibehave kuma nginya hindi ya finance bill ni ati turona wega fiu ati finance bill ni twaigwa ni tuona president akimera petition ikitu haraka tuendelee na kazi kumaanisha he mundu uri urama pressure wikodo no ndu ingira Kenya na andu othe tigai gutindaga mukirora muno kiama tondu undu uri wani na nginya wahura Gachagua na atwika tawa gutegete kiwe na kio ni undu wa kindu gigwitwo kiama ni manikio kihea mundu power no ithuĩ tũngiuga tũtiriendaga andũ atĩrĩa maihũra mbunge ni akiama kimwe no hakorwo hehega muno tondu no ukore nginya mundu wa kiama tuge togu gathani wa mucomba arwagirira mwena uria arona wina light no akore akiheo disciplinary actions nyingi muno nginya ekore handu nginya no ategete giake kuringana na constitution yake ya makiriku kiu no andu magitikira guthikagiriria agendas cia mundu oka gwetha giti gwiciria hau niho hagiteithia kwasa muno mwena witu wa Mount Kenya niguo siasa ici ipugwe niguo siasa nginya cia kindu ta ukabira ithirathire na ndenda gucokia thutha hani tondu we ukiri na maybe political background ni tuonete hari na kindu kioikane ta public participation na kuringana na uria twagikionire ngina media ine ngina ithu tondu twakiri kuo ground andu a ground most of them magikiugaga ati matirake support mujadaro wa president deputy president guikorwo Akihagurwo hihi ndikiwekana gwagithiria ate gwikina ate magikinya kuria mbunge makiugire ati Mukenya wa kawaida ni agisupport kaundu gaka tondu twari nawe kuu na ni ndiraririkana nginya kuria Kiambu nonire he maratathi mokire maria makire na allegations icio 11 na ugakirwo ucithome no twike wa gusaini na kuga either you support or you don't support riu reke njuge public participation iyo ndiekirwo na njira iria njagiriru kuringana na katiba ya Kenya no riu gukiringana na uria direct yo yagithia na mbere parliament ni kuri proceedings ya iria mafuataga no kuringana na constitution ya Kenya riu ko Gachagua ni agukorwa gukorwa kirutwo giti-ini umuthi ni Senate no ahote gukorwa githi igoti-ini na akorwa kirugamia undu ucio wa public participation bi undu umwe wekirwo na njira iria njuru tondu ungirora uria maundu macio matengerio ni ta muithikiri wa kuiywo ni undu urenda gutengerio ihenya uthio thirite riu ona ni nguiguaga muhu ukiuga ati by Friday ati he committee iraritie na ni irarakaririe ma MP aingi muno wa Mount Kenya reke ngwire tondu riria kurageire na that committee ya guthura no gutuika deputy president next matina korwo maki-include committee-ini ya guthura no gutwika next na hau niho maranjiri kuga atiriri kai twatumirirwo tuingate mwana witu kai twatumirirwo na nikio iguaga siasa si kitu mzuri siasa ni thukagia nginya bururi ni thukagia maundu maingi na koguo ni undu wa siasa icio ugakora uma ndroneka koguo ingiuga public participation iyo yekirwo it was not diarugamire standard na ground iria yagirire gukorwo igika tondu ni wakoraga kuria ni maugaga ni makoraga some papers were marked ni cia ihuritio already na no cio ni njui ni cio raigua ciragitwarirwo pick up igiri cia gukionania ati ni mathire pa constituency na ni thutha wa andu guthii igoti-ini makiuga ehe in fact nyamu ino ri ndiagiriire mundu mutongoria munini yani deputy president wa bururi ti mutongoria wa munada ati muke ati mumurutio uguo aca undu no agirire uthie nginya gicagi uthie wadi-ini na ndugekwo ni andu a thirikari wiko ni andu a IBC
niguo mathikiririe niguo marehe muingi kana raia marauga atia tondu kwaria mawenu twathire nawe na andu aingi maugaga kufa dereva kufa makanga na riu ngurie before on a public participation ni twakionete deputy president ni akigeria mawakili make gukorwo akiambika cira igoti-ini wa gukirugamia public participation iyo na juhudi ciake ni ciakiguthire ihiga na oho o ringi ni turakionete agitwarite cira ungi agagikiuga ati ni no ende senate ikirugamio guthikiririo kuhagurwo gwake na no turakiona o ringi igoti-ini rikiregete uhoro ucio hi urakiona ta angihagurwo angithi igoti-ini angikiona justice Kejuge kurega igoti kwamba kurega kiria icio makoretwo magitwara petitions icio makoretwo magitwara igoti-ini ri ti kuga ati ni kuhotwa hotetwo asa maroraga he kindu gitagwo Constitution of Kenya kiu nikio kiroragwo gugakarorwo impeachment ino irathie na mbere ri andu magwitwo igoti makarora is it according to the Constitution of Kenya ni undu witikiritio ni Constitution ya Kenya ni mwitikirie kuhagurwo kwa deputy president he article itikirite na kauga wega na kaheana itiomiria cingituma mundu arutwo giti-ini riu naguo waingira proceedings ya Senate na National Assembly ona cio he uri ifuata koguo igoti ritingingirira igoti rikaingirira riu muthia-ini uhoro wale utwika wa guthira umuthi ta riu for example na God forbid mundu gwitwo deputy president agitwika wa kuhagurwo giti-ini kiu gwiciria riu hau niho hangigia na undu uria riu angithi igoti-ini na riu hau igoti-ini no yugeri na cira wa guthikiriria na hau riu ni ukigwa cira ucio ugithie na mbere nginya muico biu no icio riu ati marathie makarega maratumira constitution na ni matumirite constitution iyo wega na mageka the right thing ni ndiramenyaga ni gutwika declined tondu kwari uhoro wa ma gutirari na handu gatiba yugite ati impeachment motion no irugamio Mbunge kana Senate tondu ndirakini na njira njoru ndirari ati motion irari ni maundu marauga ni mekite research na magakirehe the 7 allegation iria ciarehirwo ni Mbunge uria wa Kibwezi uretwo Mutuse na riu igoti ria kirora maundu macio mothe rigakiona ati undu uyu ona mangiamba marekio thie na mbere ona uri uthomirio muthi ukono wonire uri uthomire kiria ya muico ni akorirwo akiuga ati haria tu Gachagua agiteithikira in case agitwika wa gutuka kurudwo ni Senate haria angioka ateithikire no igoti-ini riguthikiriria na rirorekana threshold yo National Assembly yaugire ni kinyanirite kana ni kinyarite igoti ni rikurora kuringana na constitution mundu ni ahagurwo na njira iria yagirire okonda na hagurwo na njira iria yagirire tukona to ria mundu gwitwo kawira gwathire na mbere no horo ucio ucoke wa guteanirio na mundu gwitwo deputy president agicoke giti-ini giake so thank you very much mwirori turagithie na mbere gukorwo na ndereti tu muthenya wa umuthi nguririkanigo ringi haha thutha witu ni nyumba ya Senate na guku nikuo mutongoria wa munini wa bururi akiri guku thiini na nikuo motion ikiri ya guikorwo akihagurwo tugikorwo tukimenya maundu macio mangi mothe turagithie na mbere guikorwo tukiarania na kiarie Kenneth uria oho ni agikorwo uhoro-ini wigie politics koguo uhoro wigie politics ni akiuwi na no nyende gukuria hihi tukiamba tukiruge haria gabere haria mwena wa 2027 MPs aria othe ma supportire tuge ta gusaini deputy president agikorwo akihagurwo ri fate yao gwakinya ni 2027 ire ukuona mwananchi wa kawaida taga ikorwo akiriganirwo tondu maragikiuga ati no kahinda ka miaka 3 ni kiganite magikorwo makiriganirwo hiwe wita muteti ire na mundu ukihugirire maundu maya ri urona 2027 ni magacoka gukuhe example na andu aria ma supportete BBI ona mami support andu kindu kimwe matiriganagirwo Wanjiku ndungimwika mathara wariganirwo na undu wa keri ni ati he maundu maria mangiriganira na he maria matangiriganira maundu ma kweheria munini wa bururi ni undu munene muno na ni kuringana na woni wakwa ni ati ari othe manyitite baru undu ucio 90% ona kana 100% ya andu acio aingi ao ni magakorwo magitwika aguthie kana akwehera ite-ini ciao ona ni maramenya uguo na ni maramenya nginya tha ici okoni ukoretwo ukirorera ni njoi ni ukoretwo ukiona ground uria ukoretwo hostile hario marathi nginya kwari undu ucio na undu umwe ingikwira ni ati muno guku Mount Kenya mugiku ti mundu wa kuhenio mugiku ni mundu wendete kwirutira wira wake muhoreri atari na maundu na ndendete ngui na nikio urona nginya
Kenya thaa ici oko ndigũkũhenia oko nĩ ta mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ũgũka gwĩkĩrwo that impeachment mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngũ iria ingĩrĩ Nairobi ĩno ndũngĩrĩ waciona gũkũ cingĩrĩ nene mũno no Mũgĩkũyũ ndarĩ maũndũ maingĩ Mũgĩkũyũ endete kũrutĩra wĩra aikare na thayũ na rĩngĩ Mũgĩkũyũ nĩ akoraga akĩhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo wa kwĩnyihia mũno nĩkĩo ona Mũgĩkũyũ no nginya maũndũ marĩa maingĩ na manene me bũrũri ũyũ nĩwe wĩ namo koguo ona kĩndũ kĩmwe ingĩmera matigeciri Mũgĩkũyũ nĩ mũkĩgu koguo mũndũ wothe ũrahũrire Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua angĩtuĩka wa kũhĩtũka ũmũthĩ mũndũ ũcio no akorwo hatĩka-inĩ nginya gwakaria mbere ya andũ koguo mũndũ ũcio nginya 2027 ndakahota gwĩka atĩa no rĩu politics can play many cards no mathiĩ maiguane na mohanĩre koguo ndingĩingĩrĩra mũno hau no hangĩthiĩ mũndũ gwĩtwo deputy president atuĩke wa kũhagũrwo atuĩke wa kweherio andũ arĩa othe maranyitire mbaru na maratuĩkire vote yes ndirona mena kamweke ona kanini ona mũndũ ũngĩthi gũvotera mũndũ ũcio no akorwo nake mwendi wa rũrĩrĩ tondũ wa rĩrĩ andũ aya allegations ici maratũrehera rĩ niĩ ndirona nĩ hairahutia mũingĩ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mũingĩ wagĩrĩire kũrutĩrwo wĩra you are a representative of the people woka kũu wagĩrĩire kũ represent andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti gũka kũnjĩra atĩ tondũ nĩ twathiĩ we wĩ mũtongoria ndĩ mũtongoria nĩ twahĩtania nawe nĩ twarumana ũkanjia kũ make that is a very big issue kũ respectana kana niwe kũhe respect yaku it matters a lot harĩ niĩ na harĩ we no harĩ mũingĩ constitution has laid down the ways iria wagĩrĩire gũkorwo gĩserve mũingĩ ũcio na power ĩyo nĩ ũhetwo nĩ mũingĩ ũcio koguo that is the power that you should use to serve your people or to represent your people not gũka na maũndũ emotional I think one of the thing with this 13th parliament nĩ gũkorwo kwĩna andũ very emotional andũ rĩngĩ ona ta rĩngĩ matirĩ na magĩa na kamweke ga gũkorwo makĩrora mũno constitution wĩra wayo nĩ ĩrĩkũ tondũ kwaria mareke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ Kenya ingĩ nĩ mona ũndũ ũcio na ũhoro wa Rigathĩ nĩ atĩ registration kana parliament is one of the strongest arm of government tondũ nĩo magĩthondeka sheria nĩo mahĩtũkagia maũndũ ma thirikari nene the executive no ma oversightaga thirikari ĩyo koguo nĩ kũmaanisha atĩa nĩo mangĩhota kũrũgamia na kũrehe bũrũri ũrũgame na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru no rĩu maingĩria siasa bũrũri ndũngĩkũra na maũndũ maya ma Rigathĩ wa Gachagua niĩ no ngwĩre ma this is politics it is politics na hatirĩ ũndũ ũngĩtigwo siasa na ũndũ ũrĩa ndĩrera andũ arĩa me mbunge ĩyo tondũ ona nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩhwo marĩhirwo nĩ magũrirwo kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra na wanasiasa nĩ mendete mbeca mũno koguo na nĩ ũigua nginya kwanĩ na allegation nĩ maheagwo 10,000 anga me kĩoro I cannot defend that ndionire no njĩtĩkie no meke ũguo tondũ andũ mendete tũthendi nĩguo magĩũka kũhe mũingĩ na nĩ mathũkĩtie mũingĩ na kuonia mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ no thaa ici nĩ ũndũ nginya nyamũ ĩno rokire ya Gen Z andũ aingĩ nĩ marekwo civic education magoka kũmenya tũngĩgĩa na good representative mũndũ tũrathiĩ gũthaka siasa mbunge mũndũ ũroka kũrutĩra mũingĩ wĩra mũndũ ũcio nĩwe ũngĩhota gũtũteithia tume thĩna-inĩ ũrĩa twĩnaguo ngĩrĩkĩrĩria biũ no ngwĩre ta rĩu ta gwitũ Kiambu for example nĩ ũkoraga rĩngĩ tũroka kũheo indo ta rĩngĩ ũgakora tondũ niĩ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mĩena ĩyo nĩ ũkoraga rĩngĩ tũroka tũkaheo indo ta ngũkũ ũkaheanwo indo ta ngũrwe atĩ nĩ cia kũrĩithia na maũndũ macio mothe no warora wega rĩ we wagĩte nginya gĩa kũrĩa na ndũrĩ nginya na wĩra na mũndũ nĩ okaga kũhe ngũrwe ĩyo nĩ gũgũtongi kana nĩ gũgũthĩnia ona ndũrĩ na handũ ha kũrĩma ndirauga nĩ ũru kũheo no mũndũ ũcio nĩ mbeca irĩkũ icio ona cia kũhe ngũrwe nĩ mbeca irĩkũ icio ona cia kũhe njui icio mbeca icio ingĩoka itũmĩrwo gũthondeka bara rĩ ciatũmĩrwo gũthondeka bara ndikũhota kumĩria iria rĩakwa nyendie tarũ nonie mũndũ na kũrĩa gwitũ kũndũ nyumĩte gwĩtagwo Rari mwanake akĩgwa bara na iria nĩ bara gũthũka ona njui icio ndikuga nĩ ikinyaga kũu by the way bwana Kusta tondũ rĩngĩ njui icio cikinyaga ikuĩte tondũ bara nĩ njũru iragĩthiĩ kĩgambagio ku ona njui icio nĩ igũkua tondũ bara nĩ njũru no mũndũ angĩheo gũtungata mũingĩ rĩ ũthiĩ woe mbeca icio ũke ũthondeke cukuru njega ũthondeke bara njega nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũingĩ ũhote kũruta wĩra na nĩ njũĩ nginya ũguo nĩ thirikari nĩ kũhota kuona mbeca nyingĩ through taxation na handũ ha gũ overtax mũndũ already wĩigĩrĩire mũrigo rĩ before you do tax wambe ũmũthondekere indo iria ingĩtũma ahote gũthũkũma tondũ bara wĩna bara njega nona nĩ ũkũhota kumĩria indo ciaku koguo niĩ ngiuga kĩndũ kĩmwe kĩrĩa parliament ĩno ĩraga
nĩ kwaga ĩraga ũtongoria na kĩndũ kĩrĩa kĩmohete mũno nĩ siasa cia kĩama tondũ kĩama nĩkĩo kĩragũtahe harĩa ngingo na gĩgakuoha magũrũ gĩgakwĩra waga gwĩka ũrĩa tũrakwĩra ona gĩtĩ gĩkĩ 2027 tũtigakũhe ticket maũndũ ta macio thirite-inĩ icio nĩ ngwĩciria atongoria arĩa aingĩ makoragwo moete ite icio nĩ andũ makoragwo makĩenda gũka gũtungata mũingĩ no nĩ ũndũ wa gũkĩohwo nĩ ciama ũgakora rĩngĩ nĩ mararemwo gwĩka ũguo na ningĩ hongererwo tũbeca maũndũ rĩu macio magathuka biũ na nĩkĩo ndakwĩra it will be highly impossible for them to make it in 2027 na ona make it gũtikona development kĩndũ kĩmwe ingĩra Wanjikũ ĩtĩkĩra waigua hena handũ harathomithanio kaũndũ ũkaumĩra ũgoka ũgathikĩrĩria nĩguo ũkamenya nginya ũrĩa thirikari yagĩrĩire gũgũtungata nĩguo ũkamenya maũndũ marĩa yagĩrĩire gũgwĩkĩra so mwĩrĩo nĩ wagĩkorwo gĩkĩigua nĩ twagĩkorwo tũkĩhutĩrio maũndũ maingĩ na ngũririkania o rĩngĩ tũragĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi haha tũrĩ mbere ya Senate kũrĩa ndereti ya kũhagũra mũtongoria wa mũnini wa bũrũri ĩragĩkorwo ĩgĩtabanio gũkũ thĩinĩ na nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩiguĩra maũndũ maingĩ rĩu kĩũria kĩa mũico kaira tũkĩrĩkĩtie na ngĩkĩonia andũ ya gũkũ ũrĩa gũkĩhana in case mũtongoria kana deputy president age kũhagũrwo hihi kũrutithania wĩra na mũnene wake na mbunge aya rĩ ũrona ta gũgĩkorwo na conducive environment hau no maikarire marie tondũ nĩ atongoria na matuĩke a kũiguithania na kuohanĩra tondũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia no mũndũ ũngĩkĩigua na kiburi na tondũ nĩguo tũkĩonete hena heshimiwa maraigua piũ Gachagua nĩ tarĩ mũigua we it's like a thorn in the flesh acio no mahoirwo mũno macenjie tondũ ũndũ ũmwe ndakwĩra one of the biggest problem twĩnayo nĩ gũkorwo twĩna atongoria marawork under emotions tondũ ũngĩwork with emotions ndũngĩhota nginya gũserve mũingĩ na ũndũ ũmwe nginya we tarĩ ũngĩũria na biacara tondũ gũkũ twĩ Nairobi ũthiĩ ũmũrie kĩndũ kĩmwe kĩngĩnina biacara na ihenya nĩ gũka wĩna emotions ona ndũngĩenda gũserve nĩ mũndũ wĩna mamut tarĩ ũgĩthi mũkawa ũrareherwo nĩ mũndũ irio na ndakwarĩria wega you feel bad no mũndũ ndũkwenda irio icio so one of the destroyer of this government is people with a lot of emotions na andũ acio makaingĩria emotion icio bunge mũndũ agerie tige emotion gwake mũrango-inĩ oke atungate mũingĩ arĩhwo atuĩke tondũ nĩ makĩrĩhagwo atuĩke wa nginya wa gũkĩdevelop maica make personally na atuĩke wa gũgĩserve andũ na nĩguo nginya manifesto ĩrĩa haire andũ ĩtuĩke ya gwĩka atĩa no environment ndĩgũkorwo conducive if mũndũ ndakwĩnyihia no tuĩke wĩtĩkĩre gũtuĩka humble tondũ sometimes mũndũ nĩ atuĩka humble ona deputy president nĩ njũĩ he handũ akũrora ona rĩngĩ he handũ atarathiana nĩ akĩarĩtie na agakĩhoya nginya mũhera tondũ mũndũ nĩ mũndũ na one of the things we can do because we have a constitution that gives them the mandate iria magĩrĩire gwĩka nĩguo njũĩ nĩ magũkorwo magĩbuata constitution na nĩ kũmateithia ona ngwĩciria ona okorwo deputy president agũtuĩka wa kũhagũrwo nĩ makũgĩa gĩikaro na mũndũ gwĩtwo president na magĩe na dialogue na maranĩrie na mauge tũkũruta wĩra ũũ no president rĩngĩ tũkiuge in a way nĩ arega ũndũ ũcio nĩ agũkorwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra